Nĩ gĩkeno na ndũhio iria irĩ na ciana cia ndigwa na cia ngoriai, atumia a ndigwa, aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na wathe, hamwe na akũrũ kuma mĩena ĩtiganĩte wodi-inĩ ya Igwamĩtĩ hamwe na Rĩcaũ thutha wao kwamũkĩra thigũkũ kuma kũrĩ andũ a wendi mwega, ta ũrĩa Jane Njoroge, mũtabania wa igongona, aratarĩria. Mary Nyambura, ũmwe wa atongoria gĩkundi-inĩ kĩa Mahianyi Orphans Caregivers, aroiga nĩgetha mambie ũtungata ũyũ nĩ kuona monire ciana irĩ na ũhoti mũnene ikĩũrĩra o ũguo tũhũ. Ciana ici rĩu nginya harĩa tũkinyĩte nĩ makoretwo magĩthiĩ wega ũhoro-inĩ wa cukuru, njuge ũhoro-inĩ wa ng'aragu, toguo kwĩna ng'aragu nĩ akoretwo akĩheana irio. Nyambura nĩ atambũrũkĩtie na njĩra nene mathĩna marĩa ciana ici cia ndigwa na cia ngoriai ikoragwo ikĩgerera. Na ciana ici ciarĩ na mathĩna maingĩ mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩikarĩre, ũhoro-inĩ wĩgiĩ cukuru, ũhoro wĩgiĩ health, marĩ na mathĩna maingĩ mũno. Mũtungatĩri Peter Chege nĩwe mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ, na kũrĩa meraheire umithio mũnene makĩria kuona nĩ mahotete kwarahũra njata cia ciana nyingĩ. No Pastor Chege hĩndĩ ĩrĩa okire nĩ anyitĩte ciana ici akarũgama nao, na tũkona wĩra mũnene arutĩte. Thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ yũrĩte kũnyitĩrĩra ciana ici na njĩra ya kũmakĩra mũciĩ mũnene kũrĩa marĩramatagĩrwo rĩrĩ thĩna wa mĩrimũ hamwe na meciria maingĩ, igwetetwo ta itũmi nene iria iroraga aciari gũkũ. Nĩ kũhoya thirikari ya kaunti ya Nyandarua na ya Laikipia ĩnyitĩrĩre mũthuri ũyũ gwĩtwo Pastor Chege, tondũ nĩma thirikari ĩngĩnyitĩrĩra Pastor Chege, ithuĩ andũ a disability na andũ a orphans tũgũkorwo twĩ mbere mũno. Arĩa mamũkĩrĩte thigũkũ nĩ makenete na njĩra nene, makiuga korwo ikundi ta ici no ihũrwo njeki nĩ thirikari hamwe na atongoria a Laikipia, aingĩ ao no magunĩke na njĩra nene. Ndĩrenda kũmahoya ihoya nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ, na nĩ thĩna mũingĩ kwa Laikipia kaunti, gũkũ gwitũ gũtirĩ kĩndũ kĩrakũrire, tũrĩ o ũguo andũ matarĩ na kĩndũ, magerie tu kũnyitĩrĩra gĩkundi gĩkĩ na kũnyitĩrĩra mũthuri ũcio wĩtagwo Pastor Chege. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mahianyi, Nyahururu, kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.